Mudavadi uria ni mutumia wa Minister munene Musalia Mudavadi augite he bata ũndũire uria utumite atumia maremwo ni kwiyũkĩrĩria uteanirio. Tessie augite atumia ni maremetwo ni gwĩkĩrĩra na ũtongata wa mĩgũnda na rĩngĩ makaremwo ni gũkinyĩra indo cia athuri ao rĩrĩa makua ni ũndũ wa ũndũire wa ndũrĩrĩ imwe. Tessie arĩte arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru marĩ na mũtongoria wa gĩkundi kĩa Ahandi Kenya kĩrĩa kĩhũranaga na ndutu gũkũ bũrũri-inĩ Stanley Kamau. As women, we do realize, much as we have made strides in areas of education leading to employment, there are still many areas which need to be addressed to ensure the protection of women, so the elderly and widows who are quite vulnerable and therefore an easy target to be taken advantage of. Most of these areas, especially where tradition and cultural practices and beliefs are heavily practiced, require a delicate balancing between modernity and our tradition and cultural practices and beliefs, especially so where a widow is involved. And unfortunately, due to these practices and beliefs, very few women own land, very few women can access their land when their husbands pass on, due to these cultural and traditional practices. Noregeta kuria thirikari cia county na thirikari cinene ni ati tondu twina thirikari na njuri wabici ya AG tondu kwina mawakiri maingi muno thiini wa bururi uyu mari county level mari national level uregi moria ni ati andu aya wajane aya matehotete maheagwo free services kana maheagwo huduma ya tuhu nigetha makahotaga muthuri wona akua akahota okorwo ni death certificate makonio uria guthie kuoyo ndikoyo ni mundu ungi okorwo ni guthika muthuriwe na after mathika thuri yao makonagio uria guthiaga nigetha riria muthuri wake aratigire oe matakuhuthira mawakiri na maundu mangi mothe.